Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩrwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karĩbũ thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Barũthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Kamuno ihiga ria tenema negwehitha hariwe. What a declaration. Reke itu cokereka itu gatho. Owe ihiga ria tenema ithe witu amatu-ini kihumo kia ubi na uhoro wothe wa kumaniriria. Twatia ritwa riaku hwaina muthenya wa umuthi wa Tuesday ni undu wa gutonera mwigitio thiini-ini waku. Ni undu wa gurio ari barutwo-ini rwo mwiroreri na muthikiriria wa gipindi gitwendete station ino ya Baruthi wa Thayo TV mukinyeria wega watha ciaku muthamaki na muthinjiri munene. Reke oria wahithire Musa gatagati ka ihiga mwatuka-ini wario kihetoka ukigwetaga ritwa riake no kimuonia a part of your glory. Twaruga mahiga-ini riaku tukiambia muthenya wa umuthi tuonie riri waku tugutie. Korona ithuĩ kiambire na gitagati na kirikiro tukiaria nyita tunoti tumegwate nigetha tuge uria Roho Mutheru ikwenda kuguo na mo meciria maria marathikiriria maheo kwa ndanduka na Roho Mucauku nigetha tutie ritwa riaku tukirikiriria ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much murori wa Baruthi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri. Ngatho nyingi muno ni gucagura gutwirorera na gucagura gukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa umuthi rucinĩ rũrũ mĩarahuko ĩno ona ũtukũ ũyũ tugacokia ngatho nyingi. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na mũno makĩria gucagura gutigĩrĩra atĩ nĩ watũrũmĩrĩra nginya mũthenya wa umuthi tũrarĩ nawe ira na rĩu ningĩ wona nĩ wega mũthenya wa umuthi tũkorwo hamwe tugacokia ngatho nyingi mũno makĩria. Thank you so much kũrĩ arĩa marĩkĩtie gũka nĩgetha tuko tukiheo uhoro uyu wa Ngai uria tutanoaga ni kuheo no tagathira na gacokia ngatho muno kuri Regina David ndakwira ni urikitie gukinya guko. Thank you muno makiria Grace Kiarie, mudugito Patience Boro, Jerry Boro, mudugito Esther Ndongo, asante sana. Thank you Gladys Maina, Eunice Masharia, thank you muno Tipsy o hamwe na ari angi othe mathiite na mbere na kuingira nigetha turathimanĩrio hamwe muthenya wa umuthi. Nyambe he mutungatĩri kamwe nigetha geithanie. Yes, thank you ni ngatho muno Baruthi ni undu wa gutuhe kanya ga kuhutia Ngai in this platform. Yes, ni turautira munene muthenya wa ira niguo na ngumo no gocini kuri Ngai. Amen. Na turaigire uhoro wigie gucokia ngatho sure thina maundu mothe kuone gucokia ngatho kuri Ngai ni gutuhe kanya ga kuoneka muthenya wa umuthi niguo ti tondu ni ithuĩ andũ arĩa oge mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, ti tondu nĩ ithuĩ mũno twĩna ũigĩrĩrĩki kana mũtugo mwega, no nĩ tondũ Ngai nĩ atuonete atũtue tu ta mwatũ. Mwatũ nĩ ũkoragwo na ũkĩ, but mwatũ has nothing to do with honey. Njũkĩ nĩ cigĩraga ũkĩ ikarehe. Koguo mwatũ tũngĩkĩrwo gĩko gĩikara na gĩko. Kwa ithuĩ tũrĩ o mwatũ, angĩkorwo na kĩndũ kĩega nĩ Ngai njũkĩ athiaga akahũnga na agatũrehereria. Koguo ngatho cia mbere nĩ kũrĩ Ngai, ngatho ciake nĩ kũrĩ mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Ngai akũrathime nĩ gũkorwo twendete na guikaraga hau hindi ciothe no ikira bando ciaku na wifi nigetha tuthikiririe. Ti kwaga gutwara mathaa, ti kwaga gutwara mbia, ti gukorwo wi idle, no ni kumenya hari urutani umanaga na ugi ura Ngai atuhete thiini wa session ino. Ngai akũrathime muno na Ngai utaro gwika wega. Number 3 ni gwenda kuga njĩtagwo Reverend John Muriithi wa Ndirangu, ndungataga na kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministry. Ndi muhonoku number 1. Number 2 ndi mwamure tondu honokio ni thakame wa muri ni maguta. Ngai akanjihokera ndiũ nĩ kĩonete thĩinĩ wakwa nyũngũ ya riũmba amĩhokere honokio na wĩtĩkio nĩ ngaukinya itũra. Nĩ ngũhoya Ngai ngĩhingũra kanua gakwa ngaragia ciugo cirĩgunaga matũ na maroho marĩa marĩ njiguaga. Oya karamu na karatathi, share mũndũ ũngĩ, subscribe, reke ũũgĩ ũyũ ũgaĩre mũndũ ũngĩ. Kĩheo kĩrĩa tũkaheo nĩ kũwaria na nĩ ũkaheo nĩ ũndũ wa gũshare. God bless you. Karibu sana. Asante. Wow. Ino igo tugataga ku JCM no ndikiri mwena wa Nyeri. Alright. So andũ arĩa maratwĩrorera andũ a Nyeri, God bless you so much. Ona washirika itu online o diaspora yothe all over the world, Mungu awabariki sana ni undu wa gwitikira gutufuata na kurugama hamwe na ithuĩ. Tũngĩaria tũrĩ iki gũtirĩ tũngiuga, no tondũ mwĩho nĩ mũtũmaga tũgĩe na signs. God bless you. Alright, good. Mothe tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ mbere ndaya no ĩgakũririkania atĩ handũ hegwĩtwo Kantafu harĩ handũ ũngĩgwatĩra mũciĩ wa gũikara. Ndiĩ ndonekana ngĩendia mĩciĩ ya gũikara, no rĩu nĩ nyonete mũciĩ wĩ hau ũngĩhota gũikara, mũciĩ mũrĩku by the way, na nĩ mũciĩ mwega nĩkĩo ũraigua ngĩgũtũma. Ndingĩgũtũma oro ũguo aca, ndĩragũtũma mũciĩ wĩ hau wa bedroom with a 2 master in suite na wĩ harĩa Kantafu, uma Kantafu town. Utanahetũka kana wahetũka shopping center ya Kantafu town is around 2 minutes kana 3 minutes kuma Kantafu town.
o hau uguo 500 meters kuma barabara ya Kagudo Road riu ugakinya guku mucii tureta Richmond Gardens guku kwina mucii for now dino mwono hene ngiri roreta kurika 3 bedrooms master and suite bungalow kugwende tuikara bungalow. I have a bungalow for you in a parking igire na nege fite na gypsum ceiling, modern finishes, closet igire thino wa master bedroom kwina borehole na of course biodigester na ni nyumba ithatu actually available for now iririkite ni mwisho igirorete kurika na nyumba ino bungalow ino irendio 5 million kuri mundu aragura cash akaheo ihinda ria mweri mugima akorwo akirikia guciriha na ke mundu wa installment agakorwo akiruta 5.1 million agatekerio kuigirira deposit ya 2.5 million na icio ingarihe kwa ihinda ria mieri 6 koguo wona wagura cash mundu itu ni rahonoke ciringi ngiri igana rimwe bungalow iyo ni gwetereire andu ingi ni moe Kagudo Road mundu ni moe Kamuru ni moe Joska ni moe Mara wauma Mara uthiaga Kantafu na riu kana kindu gigwitwo nyumba ino iri mita 500 kuma barabara iyo ya Kagudo Road ni handu hega na hena cukuru hena high school we hau nigukwira utugithiaga na mbere uria yitagwo na toro uguo tu ni handu hega muno ha kuguthie na wikare thitima ciekuo no akigo kwina borehole mundu maria mangi mothe ungenda kumenya macio na mangi maingi ukunjariria kwetukira 0798 008 008 0798 008 008 undu cokoro ri mwega ndakwira ni 3 bedroom master and suite bungalow. Alright, na ndakwira wega muno makiria mita 500 kuma Kagudo Road na maundu ni maingi muno makiria na ndakwira radio million 5 cash installment 5.1 with a deposit of 2.5 million shigure kwa ihinda ria mieri 6 nducokoro ri mwega koguo ni kwaria nani nigetha tubangane ndikiririe na we uraka we ureciria gukorwo kigirira mwako we ora we hakwe kurikia mwako kana ni kanitha petrol station shukuru bungalow kana mansionette and of course mundu ureciria gwaka apartment flat cia gukomborithia mundu raka kiganda mundu raka kindu witwo thibitari ona fegi wina mweke wa gukorwo riu gikirirwo terazo ni andu megwitwo express terazo center icio ni njorua cia wikiri wa terazo makwendegeria materials na oho mageka installation na riu kwa ihinda riri mararuta wira ucio wothe thiini wa account 47 na no wega gwikuririkania ati aya wira wao ti kwiga mararuta wira muthaka muno mwira utangitigithia na koguo we uraka na we wi mundu uraka no mutume kure kwa express terazo center nigetha makorwo niyo mekumwikirira terazo ni tondu nyumba icio ciothe ndagweta kana miako yothe ndagweta ni kiragwo terazo. Alright, na riu kirio gwika ni kumacerera hare Eastern Bypass ire yakamakis wahituka RFH Hospital hau mbere ni ukuona duka yao ingetheire bara na namba cio cia thimu ni 0798333000 0798 333 0798333000 nducokoro mwega good mahinda maya mega tuingira thiini wa githomo gitu muthenya wa umuthi umuthi ukwenda twari horo wake to no njira gwa tukwaria riu ri mundu igire atiriri mwiciririe wa mundu na muonere wa maundu ri ni uraihaniriirie muno na muonere wa Ngai. Very true. No riu umuthi tureciria riri turarwa ngurani ya meciria ma Muthuri na mundu gwetwo Mutumia. Thank you so much. Yes. Parothi topic yo ni njari muno na Ngai ne kundeithia ndimetemenge na ndigatemenge na njira kwananga. Yes. Tutinio kanini tuthie and we continue with that. Ora twambire no horo wigi maundu megi soltai na tugithi a process tugithi gathabari Ngai ne kundeithia tuthie gathabari tukero horo wa meciria topic ino ndimikavite kundu kuingi muno ngeka maundu ma counseling ni njikite kindu tetaga battle of the sexes kana battle of genders kana ndugamano ya hura ndugamano ya mahura to ni kuri hura omwe men ni kuri hura oyungi women sure na kati male titi man na woman ni male na female male and female na Parothi handu hani interesting tondu tukiaria horo wa mwiciririe riu andu ara kundu kungi
Toni ndiko ndi ndagĩtarĩ ni ngo ndi mũtungatĩri Egwa. na rĩu andũ araginya maũndũ ma medical no Ngai nĩ mwega tondũ njĩkĩte psychology na physiology hanini so direct ũndũ na gũtahĩrĩra direct ũndũ na kaũndũ njũĩ tondũ njĩkĩte number 1 makĩria ya gĩthomo gĩa gũthoma karatathi-inĩ nĩ rirĩtete na andũ aingĩ mũno na kũrirĩti nĩ kũkũhĩga koguo nĩguo mũndũ akora maũndũ maragereire menaya na kũiga mũndũ oiga atĩrĩ andũ matirĩ hakiri nĩguo athuri moigaga mũtumia ko hana mwarĩ guoya mũkũrũ no matirĩ hakiri nyingĩ acoka ngĩoka atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũrũme mũgĩ mbere ya mũndũ mũka kwaje point hiyo kwa editor nĩgoĩ na ruo no tutomenya nĩkĩ tutomenya hau ndũcio imbire na nĩkĩo ndĩra twĩnjere nĩgetha tũmenye ndũgamano ciumaku tondũ ndiandastandaga rĩmwe na no ũriguo wĩta mũndũ gĩtũmi kĩa Ngai ahe andũ mecirĩrie ĩrĩ different acoke I expect maikaranie na mena meciria different rĩu rakabangia thondeke andũ mena mwĩcirĩrie ũmwe tondũ andũ mena mwĩcirĩrie ũmwe no mathiĩ thabarĩ no andũ mena mecirĩrie different no ũriguo ũrĩa megũthiĩ thabarĩ no karigwo nĩkĩ tũmaga gĩatũmire Ngai areke mũthuri agĩe na mũtumia na we ndarĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ĩno ngũri ehagĩrĩra rĩ mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ so ũkaigua atĩrĩrĩ Ngai nĩgetha ngũri ĩno rĩ atũigĩrĩre tũrĩ arũme rĩ we aregete kwĩigĩrĩra nĩkĩ tondũ mũriũ ndarĩ na mũka arutwo matiarĩ naka Ngai ndarĩ nginya caitani ndarĩ ngũri ĩno mehagĩrĩra tũcoka tũkĩnengererio rĩ ukarigwo niki atuma tunegerio ngũri ĩno no kamenya hihi Ngai arĩ na thĩna na ithuĩ nĩgetha tũkĩrĩ kĩrumi gĩkĩ gĩothe on the flip side ukacoka kũnotithia ũndũ ũmwe ti ngũri atũikagĩria nĩ ngũri atũninagĩra tondũ mũndũrũme ndombĩtwo Ngai aidia by the way yake akĩambĩrĩria ndigwĩciria nĩ abangĩte mũthuri akagũra mũtumia yombĩte mũndũrũme ombire indo ciothe ciarĩka arĩ akĩmba mũndũrũme arĩkia rĩ kathabu kau akĩrĩkia mũtumia okire nĩ ũndũ wa wonje wa mũndũrũme kwĩremwo na kwĩrigwo nĩgetha heo mũteithia nĩ tondũ nĩ aremetwo na nĩkĩo wonaga mũteithia wa mũndũrũme arĩ o thĩinĩ wake koguo mũtumia ndarĩ ombwo nĩ ombĩtwo no ombĩtwo thĩinĩ koguo mũndũrũme akuĩte both mũtumia akuĩte ngwĩciria tũhanaga ta mbembe nĩ mbembe nĩyo ĩciarithagia the male part ĩkorwo na igũrũ wĩ mwĩthuka female part ĩna thĩ haha he kĩmira kĩa mbembe mwĩthuka waita pollen ĩtĩkĩra mbembe ĩrĩ gaciara ngwĩciria tũmbĩtwo tũhana ũguo hermaphrodite ndiũĩ tũmbĩtwo atĩ nĩ Ngai no we nĩarĩkĩtie mathabu macio ndiũĩ ndatũgaciaraga atĩa kana tũthiage ndoro-inĩ take tũkomba niĩ ndiũĩ no mũthako ũcio nĩarĩkĩtie mũndũrũme harĩa eremeirwo na akĩĩrigwo rĩ Ngai akĩona mũndũ nĩatorio reke ndĩmũthondekere helper koguo Ngai ti ngũri atũrehagĩra nĩ ngũri atũninagĩra tondũ okorwo mũtumia nĩarehire ngũri ombĩtwo na ngũri ĩyo tondũ ombĩtwo na rũbaru rũu rũrĩ na ngũri yaruo koguo she is a manifestation ya kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku warigĩtwo kĩ thĩinĩ waku gĩkĩrutwo nĩgetha ũnengererio so hau koguo nĩgetha njuge atĩ Ngai ti mbara arehaga nĩ ngũĩ aninaga ya mũndũ weremetwo na nĩnyendaga kũria atĩrĩrĩ mũteithania na mũteithio rĩ no wĩ hinya mũteithania na mũteithio ũngĩrĩ kwa mũndũ uge atĩrĩrĩ ng'ania rĩ nĩ arwarire yakorwo mũciĩ ndĩamwandĩkire mũndũ wa wĩra ũrandĩkire mũndũ wa wĩra rĩ na mũndũ wa wĩra rĩ nũkorwo na hinya ũrĩa na hinya nĩ mũndũ wa wĩra ũrateithania tiguo mũteithio nĩ wĩremetwo koguo atumia makome sawa mũteithania koguo mũteithania nĩ wĩ sawa mũtumia hana roho mũtheru mũtumia makorwo rigi ĩmwe na roho mũtheru tondũ Ngai Jesũ rĩrĩa arutwo atĩrĩrĩ na tondũ muoneka mũwiki ihinda rĩakwa rĩa kũnyitwo ndanyitwo nĩgetha njũragwo nĩ kũra muora to mũrĩ oiki rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ ngamũtũmĩra mũteithia rĩu rĩ mũrutwo rĩ wa Jesũ rĩ apostle kana disciple rĩ na Holy Spirit rĩ no strong eti Holy Spirit kwa mũtumia hana roho mũtheru Ngai aheanire helper aya helper physical arĩ mũndũ mũka na helper spiritual arĩ roho mũtheru kamũthako akĩrĩka kwa mũtumia nĩkĩo atumia memenaga nĩkĩ these are very glorious people they're very powerful by the way they are the latest model Ngai omba mũthuri mũthenya wa gatandatũ ihinda rĩrĩa mũthuri ũcio aikarire atarĩ na mũka ndikana mũthenya nĩ thikũ igĩrĩ Monday ĩno ĩngĩ akĩmũmbĩra after Sunday akĩmũmbĩra ndikana mĩaka 10 kana mĩaka 100 no nĩ aikarire ihinda inene mũno arĩkia gũcihe nyamũ marĩtwa na kũhe nyamũ marĩtwa aratekaga biology he nyamũ twĩtaga nomenclature binomial nomenclature kũhe nyamũ marĩtwa okorwo nĩ njagathi ĩgetwo astraceka ngaki botanical names
Rĩu rĩ, yeah, this is botanical nomenclature, not binomial. Binomial ya mathabu ni botanical. Rĩu botanical eno rĩ, ta imagine science nĩ ndĩmathira mbere na kũname. To nginya COVID yoka, mamenya nĩ ndũ mameheretwa. Koguo no imagine Adam ũkinyia haha nĩgetha amenye atĩ indo ciothe cina yanga na ya ndume. Haha akinyirie nĩ mĩaka mĩingĩ ikarĩte. Na Ngai nĩarĩkĩtie na mũthako ũcio na akore sawa. Nĩgetha ũyũ acarie ekore ena weakness. Eona ena weakness, Ngai akĩmũmbĩra helper. Rĩu ndĩramakagia nĩ ũyũ. Nĩ njigua atumia maroiga. Ti nino yende Ngai ahe mũthuri. Na nĩ njigua ngĩmaka. Nĩguo mũhiki aroiga. Twana ko rũbaru rwakwa rũranyuĩrwo thubu. Gũtirĩ mũtumia arutirwo rũbaru. Kana harĩ. Aca. No arutirwo rũbaru. Ĩti Adam. Akĩmbĩrwo mũka. Mũka nĩ arutirwo rũbaru. Aca. Rũthondekwo nyau kana rũthondekwo mwana. Kũ mũtumia akwa complete. Muthuri akwa incomplete. Nĩkĩo ona mũthuri mũka angĩkua. Muthuri mbia kũrwara na kũhĩnja na gacoka gakua. Kana kahikania. No mũtumia angĩtigwo nĩ mũrũme nĩ kũnora noraga. Ndenda mari na. Tondũ complete. Gũtirĩ. No complete. So, a woman comes in our life to complete us. Harĩ na incompleteness yarĩho. Moka in the life rĩ. Ndikũgweta ho wa mũndũ wĩho. Mũtumia akatarĩ area. Arakua nguo na ngari. Erĩgĩte kũhe ndeto ĩyo. Ati kũra no ũtungata kũingĩha. Nĩgetha ũkamenyaga. No ndũngĩkorwo mũtumia kuĩte nguo na ngari. Mũthuri angĩtigwo nĩ mũka. Arugaga nginya na kĩrĩa na mabuku ma ciana. Na gũtharia metha magũrũ mamwe. Engere njiko-inĩ nĩgetha cai ũtherũke. Na hagĩra maĩ matherũka karika na gũtirĩ iria na gũtirĩ kĩrĩa cukari. Athi gũcigĩra ngũ nĩ ithirire maĩ nĩ macamũkire na nyũmba yahĩa. Ũndũ ũcio rĩ nĩguo tũmenyere kũmenya atĩrĩrĩ, kaĩ brain irutaga wĩra atĩa? Brain ya mũtumia ya male na female. Na ndiko yakori horo wa man na woman. Gwera kori horo wa male na female. Tondu farothi heru rero nyite haha. Na muthe ndari akahora ta mwalimu. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa male na man. Na nĩ kũrĩ ũtiganu wa female na woman. Ndigũthiĩ gender icio ingĩ cioka cia kwa ngoma na ingĩ medical problems. Transgender na these another issue itekwamba kũingĩra haha. Kĩra gũthiĩ thĩinĩ wa this major natural kana ici oriental. Tuzitaga oriental genders. Gwĩra atĩrĩrĩ barothi. We haha ori. We fakote igĩrĩ. We male na we man. Rĩu rĩ male ĩrĩaga ngima. Na ĩkarĩa mbũri. Kũgũrũ nduma-inĩ na ngima na mũtura na ikondo na kabici. Icio nĩcio male ĩrĩaga. No man arĩa kĩo kĩa Ngai na gĩthomo. Okay. Ko man is a spirit but male nĩ ndume. Kuoe na indo igĩrĩ. Wĩna man na wĩna male. True. Wĩna mũthuri na wĩna mũndũrũme. Now nake mũtumia nĩ the same. Nĩ akona female na nĩ akona woman. Woman is a spirit. Tikĩrũ tangible. Nĩ soul and the spirit. No female nĩ physique. Nikio wonaga mũndũ akua akorwo agwĩte handũ matigate marakorire a dead man. Moiga a dead male. Moiga nĩ harĩ nyamũ ya jamba. There's a male irakorwo igwĩte handũ 15-year-old male, 10-year-old male. Itaragwo na gender. Tondũ the spirit is gone. Watigwo nĩ gĩcibao, watigwo na hema ĩrĩa ĩtagwo male. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho itarĩkia part ya brain. Reke twenje tu kidogo. Ũngĩbidi ĩmwe waga gũbindie ĩno ĩngĩ nĩ ũgwĩkuaga ĩno ĩngĩ. Tondũ rĩu hana maĩ ngirathi ta ĩno wĩ full ũguo hana. Kuma nuthu na thĩ rĩ nĩ male. Kuma nuthu na igũrũ rĩ nĩ man. Ciatukana rĩ ũkaihũra. Rĩu hana gĩtheri mũthombocanio wa gĩtheri. Mbembe na mboco kilo ĩmwe coka kilo 2. Mũkebe wa kilo 2 ũtukanĩte gĩtheri. Thĩna nĩ ũyũ. Ũngĩbidi male mũno ucoke ũhotithie man male thie kĩongerekaga. Kwa 50% male kana gĩcunjĩ kĩa 50 tũtĩcĩtaine ya Gĩkũyũ. Wĩ gĩcunjĩ kĩa 50 mũndũrũme na gĩcunjĩ kĩa 50 mũthuri kana kahĩĩ kana president kana father kana kĩ. Ũngĩbidi ĩno ya njamba mũno na bidagwo na irio na gabidi na gĩko nginya waganu. Ona mũndũ ngĩte internet-inĩ ũkambe kwĩra movie tati arabidi the male. Nĩkĩo ona waĩrora movie ĩyo rĩrĩ rĩngĩ wakora atĩ he ciĩga irarĩ toro na nĩ ararahungire. Nĩ ciarahũka. Tondũ nĩ ciahũna.
na ciĩga icio gũkĩra ti ngoma nĩ kũhũna cia hũna kĩrĩa wa feed na kĩoiga na tondũ tha cia nginyĩrĩra ndarahũka nyinĩre Ngai yakene he kĩrĩa gĩkinyagĩrĩrwo nĩ tha gĩkarahũka kuongerera kĩndũ kĩna gĩko he kĩndũ gĩkwarahũka kĩrĩa gĩconsumaga maũndũ macio rĩu kĩrĩa wĩkaga ũngĩ-consume TV mũno rĩu tũrema Netflix na Showmax na Disney na thĩna nacio ũcoke korwo ndũgathoma kĩo kĩa Ngai na ndũgathiĩ ku-upgrade gĩthomo kĩa mabuku na ndũgathikĩria program ta ĩno tondũ nĩ feed the man ũroragĩra maũndũ ma gĩko marĩa marafeed Meru matheri what will happen Meru yumaga 50 ĩgathiĩ 60 nayo man ĩgatigwo 40 nĩgetha ũtigwo wĩigana so the more you feed the male the more ũhũtithagia you starve the man so Meru ĩkinya 92 man e8 Meru ĩkinya 99 man e1 so what happens as male tends towards 100 hĩndĩ ĩrĩa ũndume waku kana ũnga waku ũbimĩru wa ũbindi mũno gũthiĩ njaga kĩbĩpi na kĩ gĩothe na bashment na sherehe na macio no mega ũmabindi wage kĩo kĩa Ngai wage gũthikĩria maũndũ ma current affairs wage gũthikĩria maũndũ marĩa metagwo ma wisdom wage gũcoka thukuru gwĩka driving rĩa kerĩ kana kũmenya kukari kana kũmenya gũtuma nguo dressmaking obindage marĩa ma Meru theri what happens is this ithiaga yerekeire igana na yo ĩrĩa ĩngĩ ya mũndũ wa na thĩinĩ nĩyo ĩtagwo mũndũ wa na thĩinĩ ĩgathiĩ ĩrorete zero mũndũ wa ĩgakundera that is the word rĩu kĩrĩa gĩthiaga na mbere ndagĩka ya mũico ũkinya watuĩka atĩ wĩ ndume kana wĩnga igana kwa igana na wĩ ndume igana kwa igana kĩrĩa wonaga nga nĩkĩo woragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire news tũronete last week anake maranyitire atumia akũrũ kĩa hinya ũndũ wĩna ruo na magigi maingĩ mũno especially rũrĩrĩ tũragĩkũyũ maũndũ marĩa marĩ thahu na mũgiro maũndũ marĩa marĩ magigi matarĩ magwetwo ona na kanua nĩkĩ maragĩte nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũkiwa bangi na maũndũ marĩa mothe mabindaga Meru makaga gũfeed the man na ũtugo ũcio wonekanaga nĩ tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ tũngĩthiĩ thaa ici twĩ channel ũguo ũngĩona andũ arĩa aingĩ mũno most of the people arĩa me haha mũno maita maingĩ makoragwo me ladies tũngĩthiĩ mothoni nginya kũgera mũhiki barabara ya atumia arũme ka handũ ngĩti nĩguo mena heho nĩ mamakire na angĩ makĩmakio amwe makĩmakia na angĩ makĩmakio nĩ kĩndũ gĩtagwo toxic masculinity na nĩ tondũ nĩmĩthomirie haha ĩrĩa mũndũrũme ndũgĩrwo nginya nĩ kũrĩra ũrarĩra atĩa mũndũrũme tawe nginya kana gakahĩ gatirĩraga gaikara nĩ kahũrirwo nĩ tũingĩrĩrie heho ta ngari ya ndithũrũ tũkĩmakio mũno tũkĩrutwo mũndũ tũikene tũratuĩka kĩndũ strong tũgĩtuĩka nyamũ cia gĩthaka na wetera mahũa ũreherwo hĩndĩ ya Valentine ndũkareherwo tondũ no wamũtunyire emotions na intimacy so what happens is this nĩ ũndũ wa gũbindi mũndũ ũyũ wa na igũrũ akaingĩha mũno watuĩka 100% kana gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana watuĩka ndume kana nga wonaga ĩrĩa ĩngĩ ya opposite gender nĩkĩo wonaga mbũri itirĩ baba mbũri itirĩ man because Meru itirĩ man tondũ itirĩ spirit of God nĩkĩo wonaga mbũri ya mũgoma yonana na thenge cigĩe gathenge kanini gathenge gaka gakeruta kũhaica na nyina hatirĩ waganu ciĩkĩte tondũ itirĩ na man nĩ Meru yona nyina yona female ndiũĩ kana nĩ mami tondũ mami is a spirit mami is a woman president is a man or a woman a pastor is a man or a woman no angĩtunywo mũndũ ũcio mũtu wa pastor nĩ atuĩkaga Meru depending on what you feed rũngĩbindi mũno Meru ĩkinya igana kwa igana ũrĩa onaganga nĩkĩigua mũndũrũme ũcio nĩ anyitirwo na mbũri tondũ we nĩ Meru na mbũri as long as nĩ female nĩ mekũnyitagĩra na ngwatanĩro na magĩe na mitha na magĩe na fellowship na karigwo nĩkĩ gĩa kũgia ona ũngĩthiĩ mũkore hau igũrũ wa nyamũ ta ĩyo ũmũrire kĩ gĩathiĩ na mbere akwĩra nĩkĩ no karĩ yaku mbũri no ngaranegena he mwerĩgĩte kũnyitwo anyitwo na mbũri akĩũria nĩkĩ kĩa kũnyitũkirie akiuga atĩ aramĩonire amũra tũmaitho sexy tũmaitho twĩho twa wendo atĩ mbũri yao yagamba me nginya kanua nĩ tekũininĩra mĩromo he ũndũ ĩkwendaga kuga ĩkaga cio atĩ ngoro nĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya ngoro nĩrenda kuga no mwĩrĩ wa mbũri ndũĩ kwaria gĩkũyũ atĩ akĩmĩiguĩra tha akĩndikũndi gĩkeno kĩayo kĩrĩa ĩrahitha tekwendaga kuga atĩrĩrĩ kanui na yakiuga atĩrĩrĩ yes we can akĩigua mbũri taramũria are you with us nake akĩmĩra I am with us rĩrĩ rĩngĩ we na mbũri makĩgĩa na waganu ũndũ wa ũngoma nĩ tondũ we nĩ Meru na tondũ mbũri ndĩrĩ man no Meru kana female we Meru na female makĩgĩa ngwatanĩro because he was feeding the male kana female
nike wa mutumia ni anyitwo na kahä gake kana ake kairigitha thika first born anyitwo nako tongĩũgĩte kũngora counseling ndikwaria maũndũ macio tondũ nĩ mahitho nĩ ũndũ wa impact ya counseling na mawatho no igua atĩ mũndũ akoretwo na mwathi na mũriũ nginya nĩ maciarĩte ciana tondũ we nĩ atigire gũ-feed the woman agĩ-feed the female rĩu kĩrĩa ekaga ona male oro yothe mwĩrĩ wake ũkagũrũka tondũ we nĩ female 100%. Now on the flip side kana mwana ũyũ ũngĩ ũngĩ-feed the man ũtithie the male nĩ harĩ na ũgwati atĩ ũtuĩke 100% you are a man not a male. Kĩrĩa ũgeka warora mũkaguo ona atari wa sister ndũngĩmũhutia na mahonoka kĩhonoka kĩhana ũguo ĩyo ndũngĩmũhutia ndũngĩka na nĩgetha ndũkaikũhĩtĩria Ngai rĩu mũtũraga we na mũkaguo tarĩ ndugu na dada nĩ tondũ wa feed the man ũkĩaga feed the male koguo wewe feed cierĩ hamwe ũgathiĩ gym ũgafeed the man the male waima hau ũkarĩa matomoko na makondo na nyama ũgafeed the male wainũka hwaĩ-inĩ ũkoya mabuku feed the spirit man nikio tuga mundu ana iguru ore mundu ana iguru arongereka niguo na thina anyihaga niyo ni man na female na male. Now ngwira tutonye ruhoro wa brain ngwira tiri parothi na wina na psychology kidogo na physiology of the genders kana mwakire kana mumbire wa umwiri wa hura ngwira undu uyu meciria ma mundurume makoo wiring yamo irongoreirie maitho. Okay, meciria ma mundurume wiring yayo irongoreirie maitho no wanda nginya ngari igitworo thiini wa advertisement unaona ngari barabara kibao kigana eka kibao kigana mugunda eka kibarabara ikigathiria ngari urimire ngari njeru ndikugeta mithemba ya ngari na kiria kiragathiriria nakio nikeritu kenjaga tondu mundurume ona bata wa ngari ame associate na female tondu maitho maitu menda kuona the beauty kumaitho mona ma mundurume ni mahondoka na ni metikira undu ucio no mutumia na meciria make mohanitio na matu koguo a man's mind is wired to the optical nerves but a woman's mind is wired to the auditory nerves. Kwa mutumia wira wake ni kuigua na muthuri wira wake ni kuona nikio no wanda tuhingicanaga tondu mutumia angihitia akwaririe na ndarathikiriria ni atukaga offended muno ona ni aruta na ihenya muno kiria mungithie date muikare guo date uguo muraria acoke we no maundu wethimu-ini na ire wethimu-ini no kangia ni bia ramutumira ona nene cio gutumaga ona no gucokerie yani undu ucio no muhinge biu ati niki atuma kwaririe uteguthikiriria tondu enda hindi ciothe meciria maku mothe mathi mamuthikiririe tondu nake atuaga ukenaga ni kuigua uria ndekenaga ni kuigua na nikio ona meciria meyo mingi muno njua gutumia na kiugo ngiri za tabai ndidatara no ngiri ngiri za tabai tondu nake na ndina mami na sister ndina mutumia kindu ngiri za tabai show ino tureka nawe guthi uthikiririe korwo ni mundu acha tureka nake kuginya hindi ukarigwa kana ni host kana we host ajurite kiuria na kahe maundu makwa na makwa nyina nginya nie gatigo ndi wiki na haha we ne hostire tondu we ni we kwaria muno no wanda matumaki meciria make mendaga we nawe makomohanitio na matu nigetha umuthikiririe umuhe audience nake muthuri kiriendaga ni maitho tu muthuri ndo bata kumira maundu maingi ni kwendete ni kuhana by the way mundu mena na nikio wonaga nowadays muhiki ni enda gutumirwo message ya good night ungimubritik ni kurakara ukona ni andikite maundu ta 800 na nduramucokera ni murakaru na we ndo na thina weki nake mundu wekira renda ni kiro bisa cia njaga wamukire njaga emwe no wacoke message tondu maitho make mombitwo mone nake mutumia make mombitwo maigue no wanda ungirora tiga ni korwo maundu magicenjagia as we adapt mostly ni ukora mutumia bedroom arathikiriria station cia uhoro wa Ngai kana gathikira station iraria uhoro nyimbo cia classic kana country music kana to blues kana hip hop na moti hip hop ni the soothing akomete already uguo mirigiti-ini ena kai apondi uguo hingite maitho we sawa ndarona kindu mutumia nakona umthieta na kaiganira mucii ena already na giti ena umthieta sawa athikagiririo gwe kiina na reke tu speaker ginya bedroom aiguo uguo arathuthirwo guthuthira ngoro country guthuthira ngoro souls we sawa nake mundurume kiria ona tuikira speaker nene muno ngari-ini macio ti mathina maitu muno kiria makoma magikira undu wa mbere wa kuhutia mundurume
ni akora TV ya iji magana mana nigetha umukoraga mutumia ena thiini agithikiria gospel channel ya radio na Muthuri metha-ini akirorera mubira na ira athike mubira ri ya borumira yihirie A0 erorera mubira no araenjoy akurite ritho nigetha bindi maitho brain yake inlet mouse ya tata inlet na outlet cia computer thoma computer systems we inlet yake ira input yake era nene muno ni maitho yani akurite ritho guo ginya ona ngumure hera iyo ndangiciona ihehara ci haha akurite ritho rekenda kugwa nigetha rere timu iriku ginya guthaka mubira ucio ni athaka ginya gokira na iguru akonete mubira athire movies ya Netflix akauti ndo tocio ndete ono kono aingire erore movies ya waganu na ndena mugambo ni hinyeru totia no eroragirio gwa kiriteki fiuta kiugo ginya itagero toguo arumete kini ginya kwa tangitonya TV-ini ateithie brother eria uguo eka no mutumia wa muthikiriria aikone mwaganu kabathikiri nyimbo ndati no sigerere haha no mundurume sigerere haha ni undu wa horo ucio ri maita maingi andu aingi monekaga ta mena ADHD it's a disorder ya attention deficit riu hyperactivity disorder ko nyakinya hindi ukona mundu ngitai na ADHD tato ko appreciate mutumia akiuma wikirite nguo urega kumwira ni thaka mutumia ucio nehekagwo ni nguo iyo na biu ko muthia handu mwina haraka urega kumwira nguo ni thaka no acoke nyumba uragia Ngai ni githi na mbere ashenjia ni akirire kina hingika ona he muthamaki wa Muriithi kugweta haha wari oroho ni gwetereirwo kuhitithanio gathara-ini na ndu nderabathika ndari ya itinerary ya president ikanjiraga gathara-ini ni mehaririirie na ndu ni merirwo makerwo hekio kihuthagirwo kiega muno itekurikaraga protocol makerwo sijui what is on motion the president is on motion he ndu moigaga akendo makerwo riu aria mekukiharo maihurite o rais wa jamhuri ama taifa hili la Kenya sasa yuko jiani wakati wowote anaweza wasiri andora makehariria jeshi karugama na guiko ho wega muno na the KDF ciothe magekira nguo na bandi nginya kanyeka platform karaga kurugama nigetha hure thurutia geke wacha gatagati na mugaka mutune ukagaragario muhaririirio uguo tukireherwo na tongaini mwega watumire nyoni uguo tukireherwo uria mutinagia andu a production magatinia maita mere ni turona nuthu live ya Kasarani na nuthu live ya State House tukiona ngari ni ukire Land Cruiser haha jahanyo uthingira iregi munene ni ngirire no mutumia ri ekira nguo akiuma ri muthuri ndamwire ni muthaka acokire gucenjia bururi wothe ukirugama bururi wothe wi hande mutumia aero ni muthuri you look good my dear ogetha erwo ungiakora mutumia na reke ngwire mutumia no utunywo we na bia utunywo mutare bia ni mundu akwatiriyo wow you look wow compliment ya kwirwo tu no tunywo na ndogorete nguo iyo ni to he mundu gwa mu appreciate angithie ero ni mdos you look good we mwene no ariganira na ni wo tuagira no tuagire ikamagwo kungi ni uri hata kumya okugura ngemure ya nguo ya goro atia ucio kindu munene no ndo kumwira ni thaka urio gorete rugore kindu kinene ukihitia haja okay no gore ngari mutigire nja neko meyathi kuigire but one thing riria keririria kwihotha mwiri wake oe mwiri wake uige ni kwihotha kwihotha haria kehikia kionere kia muhothi ni kia mundu na mwirire wow today you look sumptuous today you look palatable wabera look palatable you look edible mano aririrwo ku ngigakenia maitho that's the problem we have for men it is different so Meciria ma mundurume marutaga wira different na mundu aja so what happens gwenda ukwira ndu uyu uyige character and biological assignment na niguthoma verse imwe kana igiri njoke thie maundu meha gweta ni maundu maingi muno ni maundu 17 17 differences nigetha mukigona mukirana mundu ati umuthuru wakwa nda appreciate uyu ng'ang'a ndahana mutumia wakwa ati mugire nda appreciate ngeka maundu mothe ndahota thina no kwa mwiciririe reke ngwire na niguthoma ha directly thina wa mandiko handu he thiini na mukwandika hau Genesis 3:16 Ngai akiruta kirumi kana kirathimo na moreke thome tu tondu wa mahinda thare mahinda ne mathani macethie muno ni andeka ta kindu 10 hera watiriri Ngai nigetha atige kirumi kuri Awa na Adamu na nyoka
athire kira awatiriri ari kumwira uri ciaraga na ruo akimwira maundu mothe mothe ageragera agicoka akimwira na repati ya kirumi your desire will be for your husband and he shall rule over you ati meriria maku magakorwo mari kuri muthuri guo kana kuri murume guo nake ni agaguthamakira nake ni agagwatha ni kuri mutumia ni akona kindu fatara gitagwo the alpha male na mecira makene meciragio guo the problem is hagiaga mundurume uraingira na kindu kiu gitagwo ruru na ruru ti kuriga mutwe kana gwatha gwike gwire baruthi ini mutumia ni akenaga ni kwirwo ndikuririo cia house girl ndugira ndukana cia tende kumwa karaga haya ndani hihi guti undu wi bata ta muthiete handu iruga na ni kwanyu gicagi kuria mukocerete tondu yua matha muthi na yua wife okinye kuo umwe atirire excuse na tondu kwenda kurehero kindu itekwo ta wika atiri na niwe uwiri thii uhariririe kana mundu rehetwo ko asha ndana ngera nginya kanitha-ini asha kwa atiri dati utakunywa nini rev utakula nini ukamwira uri ucio uriza mama hapo no gathira mbere uthoma andiko mae hau ma wona nginya ihura giti-ini guthingiria giti nigetha kuonia ati ni yeye simba wa Yuda katika hii makao muruthi wanga wa Juda agithi kumwira aca ndukamwikire kau ndukamukere ona no indo mama na the worst you can do ni kumureprimand akiaragia kire uriaga ona ikondo kwenda kunywa kindu kiu the greatest glory ni we mwene kumwona no appreciate ni muthia na mutumia kwao kuria ciaritwo mukaria na mukanywa na mukaigania na tondu mageni murieri mwasabo ri andu angi mwihaitebo mukaindo kamucie mukaruga irio ingi kana house girl kana mutumia karuga agakurehera ukamara bibidi ko ndi muhunu na no akwire kayukurite ku na mumako wao kwa mathaini rwaku kayukurite ku kwa gute kagurite tutima nawe akwira hihi guti undu wipata onorite nyama ta guthie mucie ya rugo uri to busy toto ona ko ni ukurite ukiaruka riu hwa iri haha ndothe kwamba na mureka kaundu withonde ndo bona tiguru na karago ndo kaundu keho yari kio huo no na mundu aino karaigwe sawa na ino karaigwe sawa we no akinya okaire kuona sawa gwire ni ndo amecira ma mundu anja we mundurume ndukanoke usavo urege mama ona ko hingite hingura ri ukahe muoyo na kwa mutungatiri ona ko hingite hingura ri ukahe muoyo gotiri undu wiruo ta mutumia ya gusavu anything mutumia ni akwiraga sati oruta na tiki na ti ngoma sati otia guthie nayo tari akwira tia guthie nayo ugicombo kothi na ukanitie ngore yake ni ihuragiria warega iria kungenia nigetha wakenia secondary nikijika guku aiko nginya gukura ti enough gutiro ndukenagia mutumia tora irio ni house girl ugacirora uguo ukamwaricia ndikuria na ndukena house girl to ni kumaka muno ukareka thini sawa santi sawa saenda azoka mateni ici kohota mama ona ngikorwe murwaru tikumutesa hatia kanyama ga fridge aria meka ndutu hatingiaga hatingiaga kima hatingiaga kaundu keho no na kawoko nigo karangitwo kabo mwire ma kabo tigana nacio ihore cia horo mwatiri inyamu ici ni ihorire wetu athi microwave ekire no ngonge no mure ni nduru itima gacumbi kana gaji ni ndu cumbi ongongerera gathubu nyongongerera gathubu karu agicoka no ni muritu wa wira ti wohikite no uthie ni uko no ndutiro ni ngoima na nando turiuka kuruthiriria nigetha ndukahingia mweri nituriuka kuruthiriria kana atumia othe ongira meke uguo niturikinya hau ire temperament na minds na horo wa blood group ndurire hau gicokiria kuri atiri datite wira ona ni ndari ici cia house girl uyu mundu mukigu na ni mundu muroge gutiri undu wi bata takwire muthuri guo na ni uru muno no ngimwira guo umwende kugira guo umenye no wa muingata kwa mutumia hana guo umenye no wa muingata no umenye he kundu kungi angirugirwo wega ukira gwaku ndungigira ni mundu mothe ni kuri kundu angithia rugirwo tiga wewe mutigaira tinyitira mwana ngaruge ni kuri kundu nginya ciana cingieherio mwira gothe ngai ndakagio gwaku mucie mwana hetoka nawe mufiro kahetoka ruguro riri ukometera ndo wakinya rucini uraire night shift mwana kagera rungu kana agutagarara no ngithiko kama makiwinya ndugia nginya ni andu menya kana kuri ciana no ndio turitwo wega koguo ukimwika tati akarugiro kundu kungi uririkanagia vaciti ni gwekire ndaunega time kurugira muthuri ari busy kira murume campaign mena tumia ari angi akirugiro ni Esther kihika macio reka ti important na ndigo hakuruta wira but I'm saying some small things
ati no mwire acha nyamu ici ri ona ko ciho ona no arugirwo ri mwire ruta tutu unyongogere ruta waru unyongere tunyama twiri kana wike koroka ici ndinginina reke aigwe ni aka kaundu gake we mwene and I'm telling you that ohoro au turika no gima na ugwara na ururaya muingi turehaga no ndu gutukani ni matukani mathie na mbere muno ni muguthi na mbere muthukie the institution of marriage oria ke nguire na that's a part of the woman oria ke nguire paruthi ndukanathi gucerera mundu wake mucii we muthuri na mutumia yake ni waragire mwana uthi unyite mbeca unengere muka na ndakanya thuri ame haha ndukanahe muka wene mbia acha directly na riu ri tu ndinya na mundu ri cerete handu ndiye gyoka na gacukari nyina ngere kiguria cerete ni sawa munengere cukari cikigana rimwe kana meri no make sure kiwaneana oko ni kunena akira muthuri kinene makiria kiu nigetha riri ta imagine mundu agioka gwakwa ndigaga 500 ane ngiri 20 kana ngari ya nyumba iyo abutwa wira we andu rira ndaipichwo urithia kwaria amwe twithas ndukahe ano horo urite magu no warahiatia arume ari angi na kuri arume maido furori uyo reke ngwire baruthi arume ni methire ngai ni bani kande mwe ekiri uguo ndeke ici citengeraga kande mwe rigite gwika uguo igithi handu na muhiki yathi handu na muhiki ri meko mekanda igiri nituwe twi nawe na woka hana muhiki na muhiki ri nake ri na no ndimwendaga turere tuna muhiki twendaga no riu weri wi nake muno na ni ngoro kinya ndina mbia gukira ndina mbia gukira wina wewe down kidogo na ndina mbia gukira we tukarete hana nawe uguo ri gite-ine giki ri hakohe na muhiki ko tukiria turi atatu ri nyama ni yarehwo ri na njohi ni yarehwo ri na ndio tukuria ni ciarehwo ri tuikarite haha ri njigwe ndamisi muno kugutunya muhiki tuthiete wega tuthiete gutunya muhiki ngoromeire muno wi haha ni tuikarite thi ri njikie gwoko rungu ngunya muhiki tuikarite uguo njikie kugoro uguo ndimukunya kunye ndimunengererie na ndamunengera ki 20,000 nigetha ndimuikie box nigetha kuma rucio ndukanaigwe he undu rigane muhiki uyu no manje maramekire ri ije ukoru ngwe kunya ri hana kunya muhiki ri ya kunya mundu rume to mari na mifuto ya jini mari ri ikinyita kema ka 20,000 kunya rungu ikineana na to mukoma na rungu ro ri mundu rume akioya nuka ndai haha ri igice ni muhiki woya na ikena muno igeta mutaici muthako wi nake guo mwene na ikihorera reke ngwire ndakirikia magithie kuma ri ari ajari riu ni twihare nja tukenete haja tugithi kwa ngari ri we bado thuka atiri reke ngwire reverend uria wanjika nyuma nduru kaguria ki ni uria wanjika ma kibabi wane na ndio oi wane na kibao kile atiriri a free gift for you no ni kunengera muhiki waku gutunye 20,000 a free gift for you a free gift ndukana shoki ngikiria rungu ndakunya mufuto wa jini ndio muhiki nugo hana ngakunya we okoya riu oya bora tukana sho tukimoja kwa mundu wa ngai uguo ginya kiande we ngapwe we bawe uri wandika we muhiki ucio ndumake ndakumurihira ginya mundu wa to maderumu ai imagine ni ndare harumu ginya ndawa ya thieta njohi no ni ndagura ginya ndawa ya thieta no ni ndagura uthio gonie kahora pigota ingekua nigetha menya atiriri we have different minds na twakwenda kwata maundu meri tu madama tino mathira ndiandika ta ithatu uguo kandi tu ithano nikwenda kuga undu umwe twerwa atiriri mutumia ero your desire will be for your husband and he shall rule over you ogetengera Judges 16 verse number 19 hera gwatiriri nake Delila akigucagucia Samson riria muhungaga akimukomeria nguruwe-ini ya kiero Samson aigwa urugari wa kiero na tikia nguku kuma hau akiambia gutuhuka ati aririe kinya maundu mara Jehova amukanite na gakanyira password ya mundu ucio ni haha ngai watiriri mundu uyu twere to tuthamakagire ri ngoro yake iruguru itu na mundu rumene agaguthamakira we mundu wa njari ukinyire ri mundu mukaguthamakira we Samson ni kwirigwo tu tondu gutire mundu rume mugi mbere ya mundu muka niho thimo imire ni mamenyaga weakness gutire mundu rume mugi atire mbere ya mundu muka
amba gutiri ona ki nĩ moĩ password mutumia aikorora ũguo ona nĩ kumĩte nja ma nĩ kumĩte okorwo ndũkumĩte nĩ njororete okorwo ndorete nja nĩ maroraga nĩ marĩ kaũndũ keho na mũndũ ndũmĩkĩrĩkĩte ona yaruba nĩ atuĩkaga weak in a position to a position yakinya handũ akambia gwĩcuka nĩkĩona mũndũ agĩthiĩ handũ arũmarume akinya mũciĩ ambagia mbare ngĩti-inĩ gĩkũyũ-inĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ mũgambo na mũndũrũme mũgĩkũyũ ambia kũrumanĩra ngĩti-inĩ we nĩkĩ mbũri irekanĩte ndahingĩrwo bango ĩyo na ithano warĩ na nĩũkamũgũrũkire agatemenga ndũrĩ nĩkĩ irekana ndakananirie ngĩti ĩyo ndĩngĩhingwo gĩtũmi kĩa mũthuri kũnegena ngĩti-inĩ mũthuri mũgĩkũyũ heragwo gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩgetha gwakorwo kwĩna kĩũmbani nyũmba kĩũre nĩgetha ndagakĩone tondũ kĩrota nona gĩtingĩkũhĩnga no thikũ ici mokana twara ta nyau ũguo nĩgetha gĩkorere ũguo na matatathuya no rĩu-rĩ kĩũmbani ti kĩũmbani gĩa kũmbana ũguo mũthuri anegenaga ngĩti-inĩ nĩ tondũ mũtumia matirĩ rika na mũtumia nĩ adiscussaga mũthuri ũyũ mena ciana thoguo nake okorwo tũkwaria mũno thoguo nake tamaka nĩahĩtagia mũno tamaka mũthuri tamaka aca we ndukanahane yani mutumia adiscussaga mũthuri mũrũme mena ciana na nĩ atumia othe na okorwo mũthuri ũmenyaga adiscussa na mũtumia ũmũte rĩu ũgaimũ kũragwo ndĩkĩo gĩcagi wakoraga mũthuri athingithia ngĩti gwakirwo ki nĩkĩo kĩũmbani kĩora kĩũmbani nĩcio ici mũraria cio kĩũmbani ũndũ wothe mũndũ nĩ kĩũmbani nĩgetha kĩũre no athuri a thikũ ici mentality yao nĩ mahirie brain system njega kwa understand andũ nĩ maragia atĩ harathi gũthikĩria nginya ũkoyaga thimũ ũrore kĩu ũcaragia nĩ ũkona kũhea rekondi kĩu ũcaragia nĩ ũkona ngwĩre kaũndũ kamwe gĩtũmi kĩa mũtumia kũrĩa mũũgĩ mũno kĩa mũndũrũme-rĩ nĩkĩo wonire Jusufu akorwo mũka Potifa ndambire kũribaina ndakwĩra ũũ niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ igongona nĩ ndehũthire kwa Ngai na ndakwa niĩ ndũngĩhutia niĩ nakwa ndoimĩte ndarutire nginya ũira Jusufu akorwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũka Potifa nĩkĩ ekire nĩ kũũra tondũ okorwo wĩ mũhonoku moke no marĩkũhota nĩ marĩ na outsmartness ĩyo rĩu brain yao ĩrutaga wĩra ihenya ũguo ĩhote kũhĩngĩca mũndũ-rĩ ĩrutaga wĩra ũguo na ihenya atĩa number one women use both brains while men use one at a time ũcio nĩ wa mbere na athuri mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo the left hemisphere what happens mwana wa kahĩĩ enda gwakinya ihinda rĩake rĩa gũciarwo nĩ harĩ kĩndũ kiumaga gĩtagwo the hormonal birth na hormonal birth nĩ hormone nyingĩ mũno citĩkaga mũno thĩinĩ wa thakame ya mũtumia na kuma spinal cord naku na ciaingĩra thĩinĩ wa placenta kĩndũ kĩu gĩathi kĩaringa mwana kĩringaga mwana part ya brain ĩkahana ta ya shrink the right hemisphere ya brain ya mwana wa kahĩĩ ya shrink na nĩyo ndiraga na maũndũ ma emotions kũrĩra gũtheka oro ũguo tũ emotions tũkorwo na irĩtu gũtuĩka shy gũcora thĩ na kara tũu tuothe kwa mwena wa right na mwena wa left ũndiraga na maũndũ ma motor skills ũcio wanyihanyiha rĩ ũyũ ũngĩ ũkaneneha nĩgetha ũtake space kwa mũndũ mwena wa left ndũnyihaga wa right ũkĩnyiha waringwo nĩ hormonal birth rĩu kĩrĩa wĩkaga ũyũ ũngĩ nĩ ũnenehaga nĩkĩo mũndũrũme mwena ũyũ waneneha technical na mechanical mũndũ mekĩo mekaga mechanical courses nake mũndũrũme kĩreka mwena ũyũ waneneha emotions tondũ cianyiha ikamba kwaga mũno nĩkĩo kanitha nĩ ũthiaga na ũkahunjia piũ ũkahunjia nginya ũkarĩra nĩwona kĩhunjio ta maithori atumia mahonokaga ti mwathani agocwo sensationalism ona atumia maikarĩtie ũguo maikarĩire macuba nginya kĩwanja riũa-inĩ Ngai arokumio hĩndĩ ĩyo athuri ena cuba igĩrĩ metha igũrũ aracemwo gariga atĩrĩ njameria nĩrĩ mũndũ mũka hihi nĩrĩ mũka nĩrĩ gamba ũguo kwayo na rĩu kwayo rĩ yona ngui-rĩ no kũgagĩra mũici kana nĩyo ĩkũga ĩkahoragĩrio nĩ ngui kana tokorwo nĩyo ĩkũgaga ngui kĩmera mũthe tia kũnegena mũno yani ũkũgĩte ũkahorerio handũ ha ngui ũkũgĩa ũcikũhorerie nĩ warakũga ũkahorerio nĩ ngui na kamathabu ũguo no mũtumia harĩa atĩ na tondũ Jesũ nĩ atũcaĩire akiuma matu-inĩ agĩtigwo nene wa ithe nĩgetha agũcarie we na niĩ mũtumia nginya uma mũgũnda akarũgama cuko gathiraga njohero guoko njohero ũguo na gabanga agathikĩrĩria nĩgetha igue ũrĩa mwana ũcio ekirwo tondũ mũtumia wothe mwana kĩrikwo nĩ ngari othe mũigaga mwana wakwa matuĩka mamũciaragĩra hau Ngai nĩ manjũragĩra mwana na nginya ndarĩ mwana Ngai njũragĩra imũndĩ na wake woragwo akirwo ũguo netoka ndaũ nĩ nginya rĩbacirĩ kũndũĩka nĩ maheni netoka emotional patiaga rĩti na ruta wĩra na nĩ ũndũ ũhoro ũcio ona erutĩire gũkwĩra kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gũtirĩ ritho rĩa mũiguĩrĩire tha Isaia akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ wamwendire agĩthiĩ
thine ta kagondu mbere ya mukamuri guoya ni makoraga niguo menaga wa mwangi ni makoraga gatuka godu gatika godu ni oro amuru wa Ngai ni mathikire mageta nothe oko imana sai nduvie kaihurio nigetha mucene wingihe hare kioguo akenyitwo mbere ya Maitio Pilato akihorwo iboko aretadio na horo cio tatana iganira makenyita ngobiare na muigua makimwikira mutwe ahoretwo na iboko cina meigwe hana njaga mwana wene yani abatira horo wa Jesu gukua na mehia ni mwana wene maraiguiraga horo makemuoya kenda yare muoyo nyine hau akiriraga magate ithe ariku hari kwa kari wakabao nari na jagiri he mundu mukamari ndugu na ithe akoroka yore mukamari ndugu na indo kiatika yore ni mandiko ini niguo bibio thuri marerana ithe ari mundu ona beri mona kuikwo na keri ndoragwo ni oragwo mugunda wigane yone jagiri mwana ucio ni jagiri kioragwo niguo thuri marerana no tumia ni tha na riu ndo wa horocio kihorera mucumari wa keri nacio mbaru-inĩ ciake agĩthecwo akiuma maĩ na thakame aigua maĩ na thakame mbaru-inĩ akaimagine we agĩciara nĩ oimire maĩ na thakame akamenya ũĩ nĩ aciara na nĩ mũthuri Jesu nĩ aciara hakĩona macio mothe mahanĩkire na agĩkua na agĩthikwo mbĩrĩra yarĩ ya kũhoya nĩ aigana me hau na nĩmekwenda kũhonoka amwĩrwo nĩ tũthiĩ ti kũhonoka nĩ kũiguĩra tha mwana wene nĩgetha mamumĩrĩria gĩkuũ Meciria ma Mutumia mathaitwo na emotions no ma mundu ni kwana ona ndiraria tha ici kuri mundu ni mundu arakariwa atiriri njame ino ni aragia wega yoi no nikitumaga yaria ihuria matakanua njame ino ri tondirigego rimwe ri yarutitwe kiia ndera tora point imwe tu na ndera point 17 ni ndio tukarikia ri undu wa mbere ndamwira women use both brains ahothagira mwena wa emotions no wa technical nikio koraga mutumia ni arongithia mwana ni arakoroga ucuru ni atinagia gitunguru na ni araria na thimu wai moirere Jesu akumio nekira thabuni ucio na riu ri ona thina ora wari ho ri ni nyaciara na mukamurio teng'ora iria ri ria ng'ombe ume mahuti riu ri ona marikio guo ri ateirwo ri tha thita nyaka ngocio toro thina wa munyoka mukamuiru eri wa mukamuri uri na nyaciara weri mahanaga rogi na reke kuiri ye haigana goguo no uyu thimu ndarona matigite andu haigana uguo macoka mwena uyu wakirora mwena uyu uri mathie ho ri gitoka kia hau gikiyo thina ucio no wambiririo no maria mithaiga ndukamake marari horo wa mithaiga mutumia ni okiraga muthuri akinyite rucine muriu na ni anegena na mwana ni okira rucine na ni aria na ni kuhate kuhataga aratonya nyumba akora muthuri akirira akinegena na mwana akira mari uriri akahamba uriri ucio akoima gatiga makirite mundu akanero hake tutikwaria mundu maingi to TV-ini ni turi ari hinda counseling ni muri jita mundu ma counseling mugate diaragia ndi mwira ndi atoka we ni turoka shoyo tukuri ndi mwe tuzingira ndi tumenya mundu mathina mamwe maku na shoyo CEO ndakano ketondu he mundu nyona wa gweta kamaka CEO ni akahe mundu mangira ndiwe muthuri arathia mutumia kanegeria rwiga mwana muthuri akanegero hake meorere makegagora mundu umwe agatiga makoma na kamathinikira na agatiga igo ya cai agathi kuina akihataga nyandereire mwathani na ni warwa bara yaya nyandereire na ni arike muthako ucio tondu mahota kuinta twin no mundu rume akiorera mupira wa Chelsea aikarite uguo cai no rikara haha ndubia no ire hora thubu no rigia na maguta iguru na ngo muhure ukigotwika atiriri ero agira mupira mwana arira ari handu hahorerie mwana oire mwana agitwarira nyina riko nigetha thira mbere na mupira of course that's what we do ona angihorerie mwana acha ya disturbance ya disturbance na tigo uguo muthuri no atige mwana oe mwana atware barabara atwarire nyina mugunda eroreire movie na movie iyo no pause ona agitengera athia kiguaga ndagakore jetiri oragwo handu hangi apose atware tuciege nikio na muthuri ena nyundo musumari na nani obrekeria ena nyundo musumari akihura musumari ritho kinya riake rikori haha nyaikari ritho we musumari akahura musumari we mwene na ngoro yake na Ngai na waganu wake na mbia ciake na thina na gutahwo na njangiri ciake me musumari-ini ate ka haha akihorera ona mwana akigwa atemo ni ibati ni wira wake ni mugima akiuma ndani amenya ni mugima akuma haha no mutumia no multitask mumake that is one difference
ndio twara muthenya wa muthi twatia difference 10 na mugwanja hadau nega tuthie na mbere ka tutige are you with us or without us jira yo ni ko anyway tohoe tohoe ndocokera ngatho ithe itwa matu-ini mathaini ma muthi muthamaki wa thamata hithikite thini waku we niwe wombire mundu no gitumba to different brain nigetha haria uyu amoca uyu ngi akabatira nigetha haria uri ungi nake abatira ungi akamoca kidogo nigetha tugatwarana nigetha umwahotage maria uri ungi atangihota to complement each other nigetha wira ugakinya itura ni twagutia ni kumbira athuri atumia na ni kumbira atumia athuri mundu wothe ugeragera maundu maritu to ni agire mundu ungi ungitonya muture-ini wake amuteithie guthie thabari ino muhe muthamaki mundu ucio nigetha brain citu cihote gucomplementani nigetha ciana citu itikanarerwo ciagite kireingionire thini wa meciria mamuciari utariho gitira andu nigetha matikae gukuithia kana makwirwo uhoro wa undigwa uhoro wa gutigwo mundu e widowhood ndikana kuri andu aya me single na nimendaga andu akoma compliment ndukareke muthamaki macangire muno kana macangire ona rimwe mahe mundu wake no mahe mundu meciria me kwa understandana turikie thabari twigwataniro ntwagutia tono watwariria na nikwenjera twenjera ndiga tumenya ati wega waku hamwe na ithui nitukarikia thabari kwendine gwaku Ngai na kwa Muriu kwa mundu twashona tukigazo. Amen. Well, thank you so much na thank you muno mageria kuri mundu wothe urarumirira. Asante sana Lilia ni wa okay. Yeah, na bado sami chef we kuria Naivasha na meci kwene ko kana hwenchura hena thimu horirwo kuma na hau ne anene aku ngogo ne jowe no to kuona na kimia giokite hihi Liz kenothia thank you muno makiria mwina Grace Kelina Tipsy Irene James asante sana mudogo ito Eunice Masharia na Joki James asanteni sana Salume Shege Goshen family Duta Mso Duta Mama Ke Silva Yano Silva thank you Jogwa Trench ko tunenda kuona mudogo ito Nene Karen asante sana na wewe kumwe na Serene Dancing Tabitha Dongo kubakule umoja Philomena Nguno asante sana Gladys Maina na Lisa Waweru ona umale Moshioyo Monica na Irene Jogu asante sana Dressire tukomba guikirie but before tuikirie na mbere kuhuthira gutuma offering yaku ni ihinda ria kuruta offering yaku neno niyo na mbere ya ugukorwo kihuthira ugukorwo kiruta offering yaku 0723 575 263 0723 575 263 iyo niyo na mbere ya ugukorwo kihuthira na udoshio korwo ri mwega tukomba guikiria nigetha nawe urute offering na mbere ni guikirirwo house screen ine na nigetha tu ukiruta offering ni ithuĩ twambe tuikirie no tugucokereria thutha kahinda gatari kuraya tambe tuikirie thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karibu thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gabuti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe gwaka
kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo nĩ dogside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana tũrĩre thimũ 0798 333 000. Haya, tũcokereria ũrĩngĩ mahinda mega mũno makĩria na thank you Betty Wanga na tũgeithia mwena Patience Mboro nacio nĩ ma investor aitũ eni ndio korwo mwega. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩcagũra gũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Ngũhoka harĩ kĩndũ ũrathiĩ ũmenyete ũtaroĩ tondũ haha ũka kũmatho ũgĩ na ũmenyo nigetha ũkongeneria na kaũndũ karĩa kangĩ ũĩ na nĩ tũkũrehe session na tũgoka kũrĩ ũtukũ no rĩu iko mũthenya ri no tũgena keta ndikwaria nimegũtwĩra nao ngoke hujĩinĩ nĩ ũguo rĩ ĩtabarĩra ya kĩrĩa ya mĩciĩ nĩtũrĩkia na kũrũga icũrĩ kũhanda mĩciĩ agĩgocio irio akiwa hau ngoga wega nĩ mũthuri ona waigua nake makĩnjĩtĩkĩtie kwaria maũndũ mamwe rĩu koguo ingĩuga maũndũ mamwe njugaga very censored nyona wathitũka ũrĩa thiĩte ngĩmenyagĩra kahora na ndarĩkiri kũmenya mũtungatĩri wothe counselor ndũngĩhota kũmũrimi kũgweta ciugo onake ndamenyaga it's part of his business rĩu kũgũthikĩrĩria ũkĩgweta noko unasubishwa gũtigĩkarĩka kuma rũciũ waraugĩra cai na maruga cai no yũra ngoja bro mageba ukutira wewe ndo wake show ya Saturday na tuone topic ile very sensitive siho topic guy siho andũ a Ngai siho no rĩu nĩ time yagaga nĩ tũgeke imwe ni go studio B mwana ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ ngoraria mwana ũrĩa ũngĩ wewe na wĩmwe gatoni ũkona maũndũ mega mangĩraũthi na actually rĩ no me tũkona pilot tũkarĩrĩa tũgeka atĩrĩrĩ twamĩkari nĩho tũgetanĩra seminar ya atumia okay that is fine nĩgetha ĩgakorwo rĩu ekuĩte handa kwa hype toka hype kile program tũmere ũhoro mũingĩ ũgakorwo kũrĩa good na ari asemineo wabere mina mali umenya kwa jetrore Valentine ndire haraya we should start planning ahead Valentine tigiti meri na we are going to do that na tufanya show ya Valentine igematara muno tumaharĩrie muno actually kuma moving forward nitũgwetha show specific yahutania na wendo that's a very ona seminar ya tumia ugende ko ina shama menda ko muthuri that's it yes tondũ nĩ gũtha kũmenya maũndũ marĩa ya dunia ya makali ya tumia of course yes uni no demarĩrie nĩ wa ũkĩrĩ nĩ icoko mabange ya single star na kumori wetandatũ
Dikiria he muhunjio wetaga andu ng'ombe kuria kimahunjirie no menya kurangita muno kwira kama wewe ni siko takanza yangu zikuzo ikuja wewe nini ndio akanda ku aho ndo seminar singles ni funny tuduka nginya andu mahiganĩtie they call it serious wewe no tobo nginya mara serious motara bete maike mhuko no wega no matara no no kona mundu nyumba no hana wicigo we na mundu nyumba no wicigo we ndio amerutaga agathikora kaga no na partner kimugu yakira single thina wanya mwisho ni mwe hena ya married hena ya windows hena ya ndume gwitwo single mothers na single fathers na hena ya singles nya mwisho gui separate ati uhakikisha cio strictly ako ni singles ono akohe thina kigutaithia muthuri rutu seminar inde hari cio na wagotano kugera kugera ingi 20 gicio kire gitambulikanite mbere ya Ngai no kimwe o giki icingi no gikira guko kungi guothe ni mandu ona guko mani ona urithi mothe ni mandu indo we kwanyita na kidogo no muhaka tumere ona gikira ni haha nginya rege haha ona gikira ni haha tocio mothe ni mandu indo to nginya ng'ombe niri nginya rege ona mukonyo cio ni mandu indo ndiwa tikiri ati ona no kigombona ng'ombe na tihiku oya tu uriagira mwihitwa mbere ya Ngai the covenant ring na tumenye ni yake athongia githiururi icegura guria mwihitwa ceikuhe buje to hoye ni nito tucokerie Ngai ngatho ndetwene hoero turemerire na ngatho tuire kaireki bohora na mbere muhunjia njokia na tondu turena kire gukunjio ho ngatho Omunya tu na muhunjia tungicokia ngatho ni undu wa uguo wauga ndu cio no wahinga undu cio no kuigwo nginya muramba mureke nyene bas muramba mureke ngatho ni Uriga wako introduce gapo. Dikadire, nende kono ndo, nende kono rere. Ono waigo no hatina na kono rito. Tondu wacokereka igatho, na tugi wacokereka igatho, ni we wikaga undu ucio. Nito gyoketea. Ati Jehova tocokia ngatho. Ni tondu wa. Ni tondu wa mundu witagwo Faruthi. Ndio wa Shiro Gardens to ni rathirire. Ndio wa Shiro Gardens. Ndio Faruthi yari mucii. Na tondu igokona ni tondu tuwi. Kaida gaku gakinya geko hiki. Matongere ruta. Ndugiuna njara cigana ona. Mweri ugithira. Na rutundira kuza msana heka urira utubanga mubangi. Ngegiwa wega. Ndo ugite ko he mundu ugite kahera mucera kilo 100. Ni Muthuri wa kanithari. Bale ndoni ndeka igongona ona rimwe. Ni na tongoretwo video ni ndeka igongona. Ona rimwe. Mibirire ngametire niri. Mwoke ma witness. Ortire rwimbo ndotithie tukara ujibu. Na niwe nikora ukiambia kabuni ya kiria TV ndotithie tumirura buchi. Agari agire miaka 20 na kiria nyimbo igire. Ya igogore miaka 20. Ya junior miaka 20 na nyimbo igire. Icio giti ciake. Miaka 20 ya wini. Nyimbo ngorbo miaka 10. Ngogore. Ni ngogore ngetanira. No nginya rikori riu andu moke ma witness. No riu ri ngekira Tanzania. Tondu iharo cia Kenya ntiragirio. Ni abangite wika season ino, Dubeli kiragirio, Diga Stadium kiragirio. Na haro kuru inaguo, ya hunji. Bara ne ugumenya kwina bara wiho wibangi. Asa ndona Lulu Stadium na Dubeli nicio ndi ataima ato nicio muno ire ciena andu ingi iragirio. Na imagine uthitokera mutumia atiriri. Tiga marahingire icio iwanja. Na ngoro nawe kuro hiki. Ikahigoro. Gatotera mahingure wone. Waini ucio kahigoro. Tiga hinguro. Arari gwatiriri. Gathara-ini kuhingurwo ono kwari uyu wiki hikiwe. Ruiru na Dubeli nicio cikwanĩirie na Mũgĩkũyũ mũno nicio nginya ingũhĩrĩirie. Nĩ yahingirwo. Uri. Wenda gũkera njiku kana ũhiki? Ũhiki. Ũhiki tĩmũgirie. Ũhiki tĩmũgirie. Handũ hothe mũratũngana. Bata mũrĩ Agĩkũyũ. Na nĩ iwanja icio cierĩ. Tukahunjia na Gĩthũngũ. Na kabothi ĩtagwo Kenoru Stadium. No gĩũke Nyeri. Kamũgũnji. Rĩu handũ hoguo Nyeri nĩ kũraihĩria andũ a gwitũ. Rĩu nĩ wambe wikare. Ngothondeka rumena. Mara matũro kinya mũthama. Ningĩ ndiahikania Nyeri. Kwa Nyeri. Upiga tĩri za kule Nyeri.
hikanĩtie mũranga gwitũ hikanĩtie mũranga aya tũkĩranĩte mũranga ithuothe nĩ wakoimĩte harĩa Gĩtugĩ handũ hetagwo Cũi kumĩte nĩkuo mamitũ nake umĩte tũkĩrĩ amwe nĩ tũrathire handũ rĩrĩa tũrarĩ nawe ndĩraigua ũgambia atĩ kwao rĩu ona mũndũ ũcio ũrĩa ahũrire thima nja nĩndaiguire ona mũndũ ũrĩa nĩ witũ nĩ witũ kandũ nĩ amwe rĩu ũngĩona ũguo mũtikaga kĩndũ ta get together na nĩ ũgwati mũno mũno thĩinĩ wa family get together ona kwani mathĩte gwĩka get together kwao magĩthiĩ get together rĩ nĩgetha moke karenda kũhikania rĩ magĩthiĩ gũka rĩ Muriithi kĩbe kũmenya andũ ta Mutumia Muriithi ndenda kũhikia Wanjiru wakwa itana mũhikia toke mũciĩ tukatha get together nĩgetha ndĩmũrehere mũhiki wakwa ndakinya mũciĩ ndĩmũkora ngĩthina ngĩgĩthia andũ othe ngai auntie aya nĩ auntie yakwa kamuhinya handũ heru kamwera kira ndukanera mũno gũthiaga ahota gũteng'ora mũiku ndateng'ora nyũngũ nĩ gũthiaga ndothuire mũno na nĩ maũndũ marĩa makĩonagwo nĩ andũ rĩu mũro wa riũa rĩu thĩna ũgandi gũtithĩkania andũ acio rĩu mũngĩmarehera thĩna no more mathiĩ rũraya maikaranie so the best thing kũhinga ritho nĩ riraga nini ĩkaira ĩko ti mwana wa nyina direct rĩ hika no handũ ndĩrathomire ndiũ kana kũrota atĩ igoti rĩa Kenya nĩ he kaũndũ rĩratuire kaũndũ very controversial aki tega cousins kũhikania nga he kaũndũ rĩngĩ ndĩronete gataraĩ na Ngai mũno atikũrota cousins bahikanĩtie ti ũru mũno ti ũru atikũrota it is very dangerous it's a very dangerous thing nĩ mwandĩki wa mohoro ndĩna kĩũria warĩ mbere ya Ngai ngathĩti ya Nation wathomete athiriri are you still with us? No. Answer my question. Are you still with us? Answer my question. Atonya mĩthomete nĩ tathomete gũthiĩ twĩtagĩrĩra athome. Thank you sir. Nacokĩta kĩbandi. Thank you sir. Next question. Ate athomete nĩ tathomete. So you are with us. So you are with us. Nikio tũgũbatara gũcokia ngatho. Na ũmenye tarĩte njĩra andũ mathiĩ ndĩ product ya gũthikĩrĩria ngathĩti ya Gatonye no he mistake ĩmwe twĩkaga nĩ gũthikĩrĩria Gatonye tondũ ndiĩ nĩ handũ yarorire ngathĩti ĩmwe postĩte mbica na thutha ndĩrakora indo iria irendio na kũu thutha koguo ndathikĩrĩria Gatonye njae kũgũra ngathĩti ndikamenya kĩndũ kĩrenderio ngathĩti-inĩ ndakora indo nyingĩ na degree house ndĩrakora nĩ irendio rĩu nĩ ingĩrakuĩrĩire ĩrĩ harĩa banga-inĩ ĩrakĩ ngathĩti-inĩ ya ira ũragera u nĩrete kwĩra nginya airport ũgĩkĩgĩa airport kĩndio kanjĩ onakorwo nĩ ya onakorwo nĩ kũrĩ tũnini gũkũ ndĩngara he mũnyamũ endaga gũkua twĩ ndiani rĩ harĩ mũnyamũ endaga kũinũkia nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai ndakũhoka Ngai maũndũ good anyway Shiro Gardens nĩ ĩrarĩkire tũramĩninire na mũthenya wa ira tũrathiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ethirĩte na githĩ ũhoro ũcio ti mwega mũno makĩria so rĩu Juja wayo nĩ mũthiru na rĩu kĩrĩa tũrorereirie nĩ tarĩki 26 mweri ũyũ wa November tutanaigĩra December no nginya tũheane taito cia kũrĩa gũgwĩtwo Eden Estate Konza ĩrĩa hutĩtie Konza City tukaheana Investors Day nĩ ya tarĩki 26 mweri wa November, it will be on a Tuesday na ndiramenya deadline ya gũsubmit marĩtwa nĩ rĩ Mr. Maina kuma mũthĩ ndĩreciria tondũ maũndũ mega mũno rĩ mathe Eden ndĩ andũ actually mamenyerete system citũ wega ona wamera ũmũthĩ rĩ bairo cio nĩ ũrakora marĩkĩtie gũtũmana marĩtwa macio mothe tondũ mo system citũ ĩrathiĩ na mbere so within 1 week ngwĩciria ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ na Tuesday by next week on Tuesday andũ magũkorwo masubmitĩte marĩtwa mandũ mathĩ kũmarũgamĩrĩra tondũ nĩ mo system citũ na tũcirutaga wĩra yes alright kuma hau tũcoke rĩu ningĩ toima hau iria ingĩ nacio tukaheana most probably tutingĩheana December nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ aingĩ mationekanaga koguo most likely Masinga kwendia Masinga most likely tugakorwo tukĩheana hii hau January kana February kuma hau tuikũrũke kũndũ gwĩtagwo Jopa tũkĩte nginya Juja tũithuĩ tuthiĩte ũguo tugaga gũkũ gwitũ nĩ nyue ũhoro wĩgiĩ title deed ndukana kũgia mũno ũkĩigithia na Maryland
be sure ati kiu ni kindu kia mbere tuko tugikirira muno na nikio gitumite tuhote gukorwo tukinyukithanitie na inyu makinya maingi nginyagia umuthi haria tukinyite koguo ukona kiurio giothe kigi Eden Estate Konza kigi Investors Day na baya Mr. Maina free na ya wafishi na nijo of course ya wafishi ni ramakinyira on time na ndiramukira message ya kwirwo kwina Investors Day either wabizi ya mari ya dinira huthia diaspora desk either tabitha nira rigo kana view dali serious no urenda kujenda hano akona rito ria kwa vino andu amarahe taito Faruthi ro ndira ciria atiriri no korwo ndurahota kuingira WhatsApp yaku thiurore ndakona ni kihuthario geta bitha no ni ndina matiriri message yo winayo no ndura confirm that's what I know ndakurio watu wala isiri wana asa I know you have the message I know you have the message na no ndibako ngamira kinyora yandikitwo kana mathomero yandikitwo maigue okay likomia to ndato matha ici ndatumite tha ici ndamba confirm ndatumite ndato matha ici ndeke kimie ndamba wa ciko rume ndaga niyo ya wabici zie Mutumia no problem ona andu akwa media comment na thimu yaku marora kana hena message ino ya Marriott Innovation Desk to I call him mundu ko number 1 utumira message yo niwe nini nyonaga okugu nu wonaga no ndali atiriri we na badus because that can be another problem ai atele Faruthi 0798008008 yaku na beo huthira ina mbere huthagira Kenya ni ya diaspora project ya andu a diaspora no tumirwa group ni andu a diaspora project ni ya diaspora no tumirwa haya group ni andu a diaspora ndidi Kenya no ndatugotira na mbere huthagira kuri andu no we they know project ya diaspora actually ke gutaithie message yo rauga atiriri Marriott Information Desk hello wekero ritwa riaku hello Isaac trust this fight well. We hereby invite you for Eden Estate Konza Title Insurance and Investors Day on Tuesday 26th November 2024. Kindly send us the name and contact of your representative who will attend the site visit and receive your title deed before 19th November 2024 for proper arrangements. Thank you for choosing Marriott and investing with us. kitia ndamia nani 0788 wo tiri ko watiri no 008 kimihinyo meraiki atemujia na bero ne Faruthi ino message ego wake ni atiriri can you do this soke meraiki what's up tamira iki hau nyone ugo kaida data see your life many problems data no anyway inio kane yathire I'm telling you na kwenda kunya ba mutharabaini uyo kwenda kunya ba mutharabaini uyo na nyine kumya message ina yo kwenda kunya data adoke nile mukona le mwandoke lo muno kamuka menyaga le mwennie God is sawa no maudu mana ikoro yadu makigwa bona ndamiona thank you Marriott Desk you being an investor in our Eden Estate nikyo na message yo yes na actually project you day na ndo iki to handa na bro tigere so ona cia ithatu akinyitwo nĩ maũndũ akĩendia mwe asa nĩ rĩrĩ ithatũ wĩmajini milioni ithatũ ciakwa nĩ icio nĩ ithano nĩ rĩana no ũrĩnengera kĩmwe tũtũrigainio hau orũu wanahĩkĩca maũndũ-inĩ mangĩ no nĩndakwĩrire ate nĩ ũĩ nĩ nyeno arĩnengera kĩmwe ũraregena hau hathire nganja tondũ rĩrĩ mbere ũkenda kwendia gĩaku rĩ ndĩna mũgũri nĩ ndangĩtigwo na ithano na niĩ igĩrĩ koguo rĩ narĩ na ithatũ nĩgatũ balance rĩ ithano igĩrĩ koguo ũtigwo na inya na ndigwo na ithatũ no wendie hakwendia mũgũri hakwendia ndingĩendia tondũ nĩrane kĩmwe
ngena ithatu turo hau iyo mahoya maria matangithie kundu koguo ni ndio mwe wale mako makinegiro taito muthenya ucio loginya yes I'm part of them yes na kire gitumaga tu investors day if I got tene nigetha ko we ni ukenda wero taito didi yaku no kuga aiko ndukenda wero kwenda ikare wabici kana ukwenda gutumirwo ni uko-communicate na wabici no fa ngumenya tiriri he maundu meri he gukurutirwo taito na hari kuneo taito riu kuneo taito ri ni hari process ya kuneo taito na ni hari terms and conditions taito no turute cia andu wothe no kuga no kaneo ri terms and conditions apply very true tondu riri kunengero yaku ri kuga atiriri we na madadi ri ukirithiri ni ukiriete nduko jaha kwanza ma akundu kiriete ma tondu please kiriatu kiriatu no ndramenya handu hau ni ha ngire igire kwa sababu ya ithatu Rasi ado tugathi nao ni makaheana riboti ni makona maundu matari muona kumeria mundu acio ndari kundu kuu tondu ndokia mundu ucio marikite I wish not rero hari ngitira harahingurwo kuingira I'm not 100% sure no ndirito de Alfred ati hena nginya migiko iria ya kiria riu reke ngwire haiko ya hingura ri tungingirira thiini tukomira kiria Eden iberetu waingira thiini oimirira tungingirira thiini tumira Eden waingira kwanza sete gate ne meini oimirira Eden turi hari gate hari tucio turaria umuje tondu ndoi kuguri aigua atiriri turari horo ariri wa golden turi Eden ri ni jwe mandiko-ini uria kungi urari ku imagine ka kuhana atia kundu guku ka kuhana atia uguo nugo mundu aiguaga angihetukwo ni kindu kiega kingithia uguo nugo mundu aiguaga tuitambia kuigua kiundu ta kiu ngai imagine andu maiguaga ndiri project kithinaga ndio ndaigereire ithatu ri tiga riu ndanyitirwo no wainga uyu na niwe ndikarajo uyu karajo ria tu baruthira tu icho million no actually ni ndithakaga na konza and you know na andu hemo ni re documentary re gito de Alex Chamwada aikuru view ni wekaga mathabu you can be able to tell enda rire kuga atia na ni kaige ko ndi mukigwa thia juga ndike mukigwa ndi muge muno oi no he ka uronire ka undu oi turire ino ni konza oka kwendia project ihutĩtie haha haya nĩ ndaga kũgũra ciana ciakwa ciana nĩ hanga ciĩraga nona harĩa nĩ ndendithie mwana kũrũ akarigwo ati donne kwĩna mbui core niĩ ngĩciria kwendia ũguo nĩguo ũgakorwo ũkĩmera rĩu rĩ tareke ngũri baũthi nyingĩre maũndũ matangonie ha project mwarĩ nayo ya Alfred Mwende ya kwanza nĩ rĩ etigetie broti less than 15 ya Alfred tareke ngwikira kimenyithie gĩake na ihenya haha nona andũ aya maraiga tũkĩaria ũhoro wa kwanza mama ũngĩkorwo nĩ wahĩtũkĩirwo nĩ Edeni na ndũragũra broti ya kwanza iyo ndingĩmera atĩa tondũ wagĩrĩirwo ũteng'ere na ihenya na cio 15 wambe wĩnyitĩre cio ũwagĩrie atĩrĩrĩ atĩ mũrauga atĩ ũhoro wa kwanza tonire ke ngwire no hena andũ mena ũgurio tarĩu ndĩna atumia ta 5 broti icio cia Alfred o mũndũ agũrĩte inya no rĩu rĩ aingĩ maratĩkĩrio ũndũ nĩ serious mona documentary ya Chamwada koguo na tũkĩendia Eden kũrĩ andũ merũragĩra makĩrigwo wewe nĩ nginya tandũ ngeciria ngũri kana aboni no anyenderie no nĩ njũĩ kwanza nĩ ndamenya wega ngĩona rĩ no rĩu kũrigwo atĩrĩrĩ we nĩ gũthima ũragũra atĩa na we nĩ ciaku tondũ niĩ ndendi yakwa na ngĩrĩkia na ndirahota kuona mũndũ ũngĩ na kũu rĩu ngona atĩ kana nyũkĩre kũrĩa kwa Alfred manona ndamatũthikĩrĩria akorwo gũte broti ya kwanza marĩ Alfred tigaite less than 15 na ciathira gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrendio thĩ wa million ĩmwe kũrĩa he handũ tonete by the way Alfred gwĩka ũguo mũthenya ũmwe no na harĩa Irish community mambiri gwaka yes kai tutarakĩingĩria na barabara ya kĩanda tũrathiĩ tũrakora project 1 2 3 4 nginya 14 igacoka igekĩrwo gate cia ihiga na ikandĩkwo phase 1 phase 2 phase 3 nĩ ndĩracionire ndĩrathiĩte gwetha tũrakora mwene hau na nĩ maraka mũkawa hau na nĩho twanyuire gacai by the way actually nĩ andũ meiguĩte wega na nĩ andũ mebangĩte project icio 14 ciĩna broti makĩria ma 1,100 maraka manyũmba hau na actually na matirendia na marĩkĩtie kwendia project icio 14 koguo nĩ gwaka maraka in fact marĩte is a community ithuĩ tworirie tũimire hau tũmakĩte baroti ndakĩrikana rĩrĩ racia tũkĩendia Edeni rĩ hena group ya andũ a diaspora
Ndire bũrũri kũmanyitanĩte Irish Irish makagũra na ndirarikana nĩ rĩ Gain divide one of the members did mũrũgamĩrĩre gĩkoithie did mũrũgamĩrĩre no tondũ ndiahotire rĩ gĩtũma my manager wetagwo Joseph agĩthiĩ nginya kwĩ igongona-inĩ rĩu rĩetongoragio nĩ governor wa kũrĩa Makueni. Yes. Haya, rĩu thikĩrĩria nĩwona rĩu hau he Irish hau kĩanda in fact kuma he Irish nĩ mita 300 barabara-inĩ ĩyo rĩu phase 1 ikambĩrĩria hau cia andũ angĩ community ĩngĩ. So Konza is changing actually ndũmĩra mapu yo ndũmĩra mapu yo. And the funny thing yes kuma harĩa tũrendia cia Alfred rĩ na nginya harĩa project ĩrĩ rĩ nĩ 3 kilometers arĩa mena goro gũtũkĩra no makorwo mena goro tondũ harĩ rĩ no rĩu nyuo andũ a maũndũ magĩtiganĩte no reke ngwĩre ũndũmĩre mapu yo macio magĩtigana namo. Haya rĩu niĩ nĩ njũĩ Konza nĩ kĩ andũ a ngeretie kũmera ũhoro wĩgiĩ Konza aca nĩ manjiguaga nĩ manjiguaga aya nĩ manjigua ndĩmeraga ona mangĩaga kũigua mũno rĩ tareke ngũmakie ona thaa icio ngĩingĩra Konza waingĩra Konza rĩ especially ũmenyerete Nairobi town rĩ waingĩra thĩinĩ rĩ ume na magũrũ rĩ otiga hakiri cikwĩrire wĩ Kenya ndũhana ta wĩ Kenya he igongona twarĩ na renda hiro kama nyaga kwaria ri renda ugire Konza will be bigger and better than Dubai. Muthuri tagwo Jabu Jabu yona euro adora kirimatiri ke Konza eno hana ati ori a bonfire ariko de ke Konza hana ati no but you see ono damari kumenya ni atiri ri adoma re jawabo riri aikia mena information nene muno nyingi muno ukira ndo methini wa bũrũri wake exactly including muthugati wetu nake haha ndio maũndũ maingĩ ma Konza ona tigana kuone no tigana ithira yes nĩge ikahage kamemenya tondũ tarĩu andũ agathiĩ Mombasa kũrĩa Mombasa na bathi rĩ umenye ũgĩkinya Konza umĩte Nairobi rĩ andũ aingĩ makinya Konza makotoro tondũ kĩndũ kangĩ actually tigana nĩ rahingũrwo mbere yo rĩ ũrahetwo gorothi no gacoka nĩ ndũngĩmenya wĩ Konza in fact kũrĩ andũ aingĩ a Kenya aingĩ tondũ bathi rĩ tikĩgera hau nja a Kenya 90% nĩ mageretio ho nĩ bathi no matiũĩ nĩ ndũ iyo ĩrakwo hau no nĩ marona na rĩko rĩu nĩ rĩko nĩ nyandĩke Konza Technopolis barabara-inĩ ĩraka na ũguo ĩyo tuko hau rĩu kũingĩra Konza ũrĩhanaga ta wathiĩ Dubai in fact ũrĩa gwakĩtwo hana tongetio visa tonye bũrũri ũngĩ mũgeni atĩrĩrĩ andũ maraka nginya kũndũ gwa tũmĩgithi gũkĩrĩra kũu thĩinĩ rĩ kwĩna gwa pedestrians kwĩna ngari cia kawaida riders kĩmbo ciothe i underground gũtirĩ kĩmbo icuhĩte ta ũrĩa Nairobi atĩ ũkoraga ũkĩenjua ngania gun fiber ngandũ ciothe kũrĩa i underground ndũmĩra map na bado ndia kwĩrĩte Riara University nĩ marambirie gwaka KIST University rarĩka by December ĩkomeire ĩkarĩjia about 25 acres nĩ rarĩka December na maraugire makambĩrĩria kuoyana next year by May. Riara University nao maraingĩria ground koguo those are 3 universities so far andũ aya magoka gũikara ku nĩ andũ rene tĩrĩrĩ kũringana na mapu ya broti icio rĩ mũndũ no taithano inyitanĩte hamwe ndirĩ ciua icio ci hamwe ũguo rĩ nĩ kanyamũ kanene kĩndũ kĩnene kĩu no kĩronda mũtungatĩri by the way ĩno hatingĩaga atingiaga twari horoba Konza kai ni aligurigana ya Fred gwana ya Maradi sawa watu wabire tobo tugamire Maradi nĩkĩo hangire niĩ tumaende ni hangire niĩ piu tumaende ni tũkirĩtie ũguo tũingĩra nginya mwena ũrĩa ũngĩ tũkae kũmonia atĩrĩrĩ gĩtũmi nginya gĩakwa niĩ kũgũra Eden it is because I know what is Konza na niĩ nĩ ngaigua ruo mũno Konza ĩrĩkĩte atĩ wĩrage ciana ciaku tũthiĩ tũgacere Konza no tũkwendagĩria hau nja na ndwagũrire ũkoraga university ici ikuĩte ciana nyingĩ koguo kũrĩ andũ mokire haha nja metagwo akwetu reke tunde magwete tondũ nĩo maranga hostels ũkoraga makwetu yokire ikĩgũra hau nja gĩaka hostels na wewe wamenyete horo wa Konza mbere ukarigwo okarĩo wa mokire makimenya na ciana icio the igo ĩtondũ ciana nyingĩ cia university ciendete gũikara nja ũkora kũndũ kũrĩ university nĩ gũkũra mũno
tondu hau nja ni hakoragwo na kundu gwa ciana icio guikara. So you expect hostels guku nja, you expect apartments na ni cia goro tutaru andu aria marikara guku ri no ni city, tier state, is a city. Kwa Vogo, uhinde wothe. This is an international techno hub. So that means kwino Vogo muingi muno kuma Sweden, Ngeretha na makambuni manene urikora maraturire indo ciao kuria Konza. Bethi kureturagirwo nginya thimu. Twegora thimu kuma ha Konza. Uria rokagira gathie China. Silicon Savannah. Uria rokagira gathie China. Hapa kuna China. Aniguo. Niona bado wengine kumenya atiriri. Nuona ene project ana brought yothe ile within 10 km radius ya Konza waiwe andirori yuri kama iko within 10 km radius ona ni mugi uyu kwina ndo kome ground wewe twanda na hau ndio kwa mundu ndari agakurwe ona tati nda hau kurie ko rariku riu ri kwina ndo me ground mara twandira project ila tungiendia ku na tutire turona nginya umuthi uyu koguo wewe ngo Alfred na guthuka wewe Alfred nake Alfred ri handu mwaka umakitie tondu maundu mamwe dia amenyire ku tondu riri migodi yo ndegura gwatu muthuri rendie yani atene migurite tene riu kuri endagia riri ari agakiro Mutuye mugunda no riu ni ndathi gwetha nigetha ngure na nikio na ndeke no thikete tondu ndiri tondu ona ndona ko uri gutiro mundu na kwenda. That is it. Kila mtu ameshikia yake hivi. Nataka makahaya handu tariu uthio gakora kanitha. Na reke ngure kanitha. No kanitha. Kana koshi njoge muno. Hindi wona kanitha ina hika ithano. Tariu gwe kanitha cingirie ku gonza igetha migunda minene muno. No ya kanitha ira gitagwa kwa hau uguo. Indeed. Twaragira tona ta yako kundu kingi nduroni haiya ni ambie kugia shape. Ni aneneha, ni athakara. No ko ina mugunda munene hau itakahota kwendia wine goro muno. So Laule, toka kisia mali dad. Tuicoke ni mudigira. Tuicoke but ngani. Sawa. Laule. Moto 6 nyoto na investors day ya kule mwena wa Eden na kogo ado by 19th. Ado makoma hene tamaritwa. Nigetha tuhote gwika gogo na mbere ya tugete mweri wa December. Mweri wa December nyuma maundu maingi. Alright. Yes. Good. Gwiciria iyo ni riboti yetu nayo na ndije bai kimya giukite ndokumwira kuria kungi turaingira tugie na project ga kuhinga mwaka uyu wa 2024 tigio hingira haha no tene tunatafuta kitu ngetha tuhote ni tene karusi karuga tutia no horo wa Konza atiko karusi atikao igwa akambia kurudi kiongo itakuuma ni anyoneka ndo by the way ni anyoneka ndo na lakini huyu ile kitu hawezi kuja kwako direct asa ona arame kugera gwe CEO ni sawa by the way mana gutuma by the way yes gutumire na no ire igire by the way yes undu ria nyendete Mr. Maina na mundu witwa Alfred ngoro ciao ndigucie ku investor maiguithanĩtie gĩthemba investor no ime ũiru niĩ ndirona ũhoro wa investor gũkũ ndiĩ ndona ta gũkũ no nĩ mwene tukabangia baba witũ tukabangia baba witũ no kinyagia no baito asudio le turagira nĩ no ri no waugia na gwata tũngĩte no twĩndegwĩte no twĩndegwĩte. Anyway, so thank you so much. Ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩyumĩria na ũngĩyumĩria nĩtũgũkwĩra koguo 26 be prepared investors day Eden city kũrĩa Konza na kimwe gĩũkĩte nĩtũgũkwĩra nĩ kũkũngĩ tũkorwo tũkĩrora nigetha tũgĩe na project ga kũhinga mwaka wa 2024 thiĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera niĩ. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega na ũthiĩ na mbere na kũigithia na ithuĩ. Asante sana. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigagĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩte
wikirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa terazo na ubashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana utuhurire thimu 0798 333 000. Hi everyone, nikundo gwitagwo Kantafu. Ndoka gukuona indo njega, tondu indo njega ngwiraga ni iriene na mucio ndaurora. By the way uhana we ndauthiururuka, ndenda gukuonia mbica cia mucio uyu thiini, wone bedrooms iri ihana, wone riko ria kuhana, wone sitting room ria kuhana, wone bafu ria kuhana. Andu menda gwikara thiini wa bungalow, ndikwenda wihe stress cia gwaka gwake. In fact no gwaka kuingira kwambiriria muturire waku. Nijue wanaigua Kantafu, andu aria moi Rwai, ni uwe Kamuru, ni uwe Joska, ni muigua KBC, ni muigua Komarok, na of course ni turi handu hetagwo Kantafu na waima Joska. By the way ti haraihu kuma Joska, koguo uraingiro 500 meters kuma barabara ya rami ugoka gakinya haha hetagwo Kantafu. Ndigukwira social amenities iri ngicire thiini wa gikaro giki thitima iri haha, koguo woka weka ati no gucuhuriri thaa ici gutire mundu tutingiciikira, koguo no kumiikorokia wona wacagura. Number 2, mai mambo holmeku, koguo no kugucia nigetha maingire. Among other things iria cire thiini wa itura riri, hari na cukuru ya haria, kwina makanitha, kwina mosque na maundu maria mangi mothe makiri guku. So karibu nigetha ngutware kahora thiini wa gikaro giki kiria we uguka gutuika muikari wa kundu guku ica ikuhi. Sasa riu ungiigua ni ugubatara kugura kamucii gaka, maundu macio mangi meki thogora, gakomeire buroti ya size iriku na maundu mariku macio mangi mothe ungibatara kumenya, ukunginyira kwetukira 0798008008. kiurio giothe ukunjuria ni gugucokeria, but kiurio kiu wahota ukora ngigicokia thiini wa video no gukuonia kwambiriria thaa ici. Ikaro hau.